Kwa miaka mĩingĩ arĩmi aya kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri matũire mehocetie ũrĩmi-inĩ wa kahua, ũrĩmi ũrĩa mathomithĩirie ciana na magakinyanĩria matanya ma igũrũ mĩtũrĩre-inĩ yao. No mũthĩ ũyũ ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga. Arĩmi aya makiuga ciigana nĩ ciigana makĩmunya itina cia kahua thutha wa marihi ma igoto marĩa mararĩhwo. Kuma mĩaka 3 netirĩte ona ndui na nĩguo karutĩra wĩra ga gũtiga ũguo. Na nĩguo tũra kahua bagi tũrĩ warĩkia gũtwara kahua bagi tũrĩ mbeca igĩcoka gũkinya gwatuĩka mbeca gũtirĩ tondũ mbeca kũrarĩ na thirĩ kana rĩngĩ na rĩngĩ kahua gatirarĩ kega. Niĩ nĩkĩo ndakinyire handũ ndoni gatirandeithia ũndũ ni ndambire gũgatema ngiuga kangĩgacokia mbia rĩ no gathondeka ngagathondeka hĩndĩ ĩyo no ndagĩka ici niĩ kahua ndikũrĩma. Monica Wangari ũrĩa ũkirie gũtiri hoko nyiwa itina ciake 200 agatarĩria atĩ harĩa maũndũ makinyĩte gũtirĩ mwĩhoko mũtigaru ũmũthio makĩhanda mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ na umithio makĩria. Nyina ũndĩ na thirĩ wa hakuhĩ 1,000 wengi na ndiĩ ndarĩha na tiri nyiki nĩguo andũ matũraga ũkĩra na mbeca cioko nako nĩ watũra kahua gwatuĩka itingĩrĩha thirĩ na itingĩkinya kũu. Kahua nĩ tũrĩmaga no mbeca gũtirĩ na nĩkĩo tũragakonya. Kũringana na arĩmi aya arĩa aingĩ mendagia kahua kao thothaitĩ-inĩ ya thirikũ, ũrũgamĩrĩri mũru nĩ ũndũ ũmwe ũtigĩte kahua kao hatĩka-inĩ. Ona tũguria twathura maoka tũthuranaga tũkerwo atĩ arĩa twathura nĩ magoka gũtũteithia no tũkona tũroimire kĩrĩhiti twathiĩ kĩrĩ ngari. Kau karũgamĩrĩrwo nĩ thirikari tondũ karũgamĩrĩrwo nĩ andũ gũtirĩ kĩndũ tũriona ona ndui. Kaunti ya Nyeri nĩ kũmwe gwa icigo iria ũrĩmi ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno kwa ihinda iraya. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 gĩgũĩ kũgũthiĩ harĩ mũrĩmi koguo society na kana factory yuko ĩkĩrani na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 no nĩ tũgũtuo kũrathi na mbere. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro Bwa Mwangi.